Nona gitio kinene our Bishop Dr. JJ Getahi. Tumuhorero wega. Thank you so much. Karibuni sana wachungaji. Thank you. Leo nao aini ni todo ni tuthiete na mathane matutengeretie aini othe aria me guku rugamai na iguru aini othe rugamai na iguru aini othe tucoke tuthie tuoe mwiri wa murata witu na wandu na gitio kinene turugame na iguru rugamai ego borugaga Jehova ni ndakwambararia aini othe tuthie haria aini othe tuthie haria thank you Kaburi ora gutanywa na mahinda uria mahana na waru no ndehere program oda gikorwo imwe ni aitu mukorwo mwageithania hau mukimenyanaga mukiuranagia atoire ku Thank you so much. DJ Josh. Waru ona oje. Thank you so much. Nego gona ifagena rigafagika wega. Ria umwe witu uria tuoka kuhurukia. Entire committee ire rafanga gohoro uyu. May God bless you. Thank you ni tondu wa guthondeka igongona rigathakaro. Kayaro murathima family haria mari family me guikara mwana uria wa high table DJ Josh ni yorugametie kanitha anowe ohanini tugoia ine tumutika kuma hau akaika buria mukuwe wika kwaje mwena uyu ngina haco ni maina eko nama na mare hau eni owe kila ruya rwe hobasi ohanini mutikabe kuma hau mudeo gweto waweru barukira ana wekira rumwe rwa Gospel Nation amonia eni elijamira ajani akuonia na onaria maroka riu twabe turugame hau uri turugamire ro hau muri riu twabe tuhe murata witu ndagika oro imwe na miothio waku nigetha wambe uririkane ndungata ino
Remena ngobia no turute. Remena ngobia no twabe turute. Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Agĩkorwo imwe tu ũgĩtũririkana mũtũrĩre wa ũmwe witũ tũrendete mũno tũrĩ Mwathani harĩa aigaga andũ arĩa ega kũu mathiaga atũigĩre mũhiko tondũ nĩ mwĩhokeku nake. Bishop Mũndĩ atũhoere Ngai nĩtwacokia ngatho ithe wa Mwathani Jesu Kristo nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ ũtũmire ũkie nĩ ũkinyanĩire ta ũrĩa watuĩte o tene. Maũndũ mangĩ nĩ kĩriga we nowe ũngĩtũmenyithia. Horia ngoro ici tũcerere ũmwe witũ nĩ tondũ gũtigwo nĩ ũrĩa twendete nĩ ũndũ ũmwe ũtũrigithagia mũno. Gĩtũhe thayũ wa meciria na wa ngoro, tũhe rĩera rĩega, tũma roho waku atũcerere ũrĩa wa thayũ na ũtũme tũkenerere tondũ na matukũ macio tũhetwo na ndũgũ itũ nĩ ũndũ wa gũkũgocera ũrokumia Mwathani. Gĩke wega tondũ we nĩ wĩkanaga wega, nĩ wohonagia ngoro iria ciothe thuthĩku. We nĩ ũgũtũma Ngai witũ tũkorwo na ibada ĩna thayũ. Kĩreke tũtũme ndungata ĩno na guoko kwa mbaĩ ĩna thayũ ona gĩkeno. Hutia bamĩrĩ, hutia mwaria wothe. Reke Ngai wa matu-inĩ ona fraternity ya ũini ĩrĩa hutĩtio makĩria mũthamaki wa matu-inĩ ũmahonie. Tũrũgamĩrie ũru wothe, roho wa gĩkuũ ndũgataware no roho waku mũtheru atũtongorie maũndũ-inĩ mothe rĩtwa Yesu Kristo Mwathani witũ nĩguo twahoya. Amen. Thank you so much. Tũkũiga mwĩrĩ aya ngĩre tũikarĩre tũtige aini marũgamĩte oro hau ndagĩkorwo imwe na waya ngina inyuĩre no muone ihinda rĩa gũikara thĩ angĩkorwo wĩ mũtungatĩri na wĩ mwena ũyũ ũgoka ũgathiĩ hema-inĩ ĩrĩa ĩkorwo wĩ mũini harĩa haitĩbũ hena hama yanyu na Ngai nĩ ekũmũrathima. Na waya ngĩ othe gũtikagĩe mũndũ ũkwaga ũgũikara arũgamĩte tũhotete gũkombora itĩ na tũkahota gwĩkĩra hama nyingĩ ũũ. Ndĩramũria na gĩtĩo gũtikagĩe mũndũ ũkũrũgama